Andũ tuma nao matathia na me gũkũ. Hĩndĩ ya ithurano cia kwamũra atongoria a tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma matũra-inĩ ngũrani ma Rari, aikari matihithĩte gĩkeno kĩao makiuga rĩu mĩtangĩko yao ya maĩ nĩ ĩgũkinya mũthia. Na kuona aingĩ ao nĩ arĩmi mwena ũyũ, aikari makauga matikoretwo makĩhota gũkinyanĩria ũrĩmi wao kumana na ũnyui wa njũĩ hamwe na maĩ ma mĩberethi. Tumeteseka sana, maĩ makoretwo na individuals okorwo nginya rũĩ rwa Ngai rũtiratherera, no rĩu maĩ marutirwo handũ source, very reliable source. Na ndirikana president nĩ okĩte haha akĩrugũria barabara ĩno, agĩtwĩra ũhoro wa maĩ. Kawaida nĩ wa kũmenya kũhenio rĩ, tũtietĩkirie, but for now ũndũ ũyũ nĩ it's a reality now. Hotaga gũkinyanĩria ũrĩmi ũrĩa tũngĩenda nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ, tondũ tũretagĩrĩra mbura yure, na mĩaka ĩthiangĩte mbura nĩ ĩkoretwo ĩ nyinyi, na rĩrĩa kũraurire El Nino nĩ mũkĩũĩ gũkũ gwitũ nĩ twagũmĩirwo mũno nĩ mbura. Rĩu maĩ nĩ megũtũteithia tondũ tũtirĩ arĩmi anene, mĩgũnda ti mĩnene, no rĩu twĩna maĩ ũngĩhota kũrĩma ĩka yaku ĩmwe rĩ, mũndũ nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ make. Mau nĩmo tũbatarĩtio mũno nĩmo, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ atumia, ithuĩ tũrĩ atumia ta ithuĩ atumia aya akũrũ, ithuĩ ta ithuĩ atumia aya akũrũ nĩ tũrakena nĩ gũkorwo nĩ twaũrĩtwo mĩtũngi, tũgakena hĩndĩ ĩrĩa tũkuona atĩ nĩ aratwĩciria meciria mega, meciria ma maĩ ma kũrĩma, tũgakena. Kũringana na injinia wa tabarĩra ĩno kuma ministry-inĩ ya maĩ, nĩ augĩte ĩrutĩirwo wĩra mũnene kuona matũra marĩa mekũgunĩka nayo gũtirĩ njũĩ cia gũtega maĩ, rĩu igĩtanywo kũguna makĩria ma arĩmi 800. Project ĩno ĩgũkorwo ĩkĩ-irrigate about 800 acres na ĩkũ benefit kĩndũ 800 farmers. Nĩ ya horticulture na nĩ project ĩgũteithia kũndũ gũkũ na njĩra nene mũno, ĩ nĩ tondũ gũtikoretwo na maĩ ihinda inene. Mũnene wake mũmbunge wa Rari Mbũrũ wa Kahangara nĩ atũgĩrĩte President William Ruto nĩ kũigua kĩrĩro na gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Wa Kahangara akiuga maĩ ma tabarĩra ĩno gũtirĩ kĩndũ arĩmi marĩbataraga kũrĩha kuona matirĩ na mita, ĩndĩ kamĩtĩ ya atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũtigĩrĩra nĩ mabanga mbeca iria mũrĩmi arĩrĩhaga nĩguo mĩberethi ĩngĩthũka makahota kũmĩtangĩkĩra hatarĩ gwetha ũteithio. Na mũradi wa maĩ ma irrigation, maĩ maya matikoragwo na mita, matirĩhagio, no mũberethi nĩ ũtuĩkaga handũ kana kaũndũ kangĩ gakoneka. Koguo mwarĩkia kũgĩa na kamĩtĩ, inyuĩ enyewe nĩ inyuĩ mũkũmenya atĩ o mũrĩmi nĩ arĩrutaga ciringi cigana ũna iria mũrĩiguithanĩria cia kũ ensure atĩ mũradi ũyũ warĩkia gũkinyio gũkũ kwanyu, mũtirĩcokaga atĩ gwa thirikari kana kwa mheshimiwa gũthiĩ kũmwĩra atĩ maĩ nĩ mekire atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Kuma hĩndĩ ya